Ngai nĩ akamũrania ngano na thawani, ngano-inĩ aikie ikũmbĩ na thawani mwaki-inĩ. Ah, rwĩmbo rũu nĩ rwainagwo na rĩrĩa rĩothe ũkũigua ngano na thawani cikoragwo cititiganaga mũno, na ngwĩhoka ĩno nĩ thawani. Ndĩrenda kũmĩneana haha mbere wa mũtaramu nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ, ĩ hihi thawani ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ, tũgwĩka atĩa nayo, tũkũmĩikia mwaki-inĩ atĩa nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Nguyo wĩ mũndũ amba ũke gĩkũmbũrĩ kĩu na gĩkĩ kĩngĩ. Ndĩ haha na kĩndũ gĩgwĩtwo thawani. Ũtwĩre atĩrĩrĩ, thawani ĩno tũkũrũa atĩa nayo ĩhote kuma mĩgũnda-inĩ itũ? Ũndũ wa mbere nĩ kũgeithia mwĩroreri wa Inooro TV, na ha marĩtwa njĩtagwo Andrew Nguyo kuma Amiran Kenya. Na nyeki ĩno tũraria ũhoro wayo ĩno ti thawani. Ĩno ĩtagwo Nandi Seteria kana Arap Misoi. Bas, ona nĩ ndabundithio kĩndũ ũmũthĩ, nĩ ndahota kũmenya Nandi Setoria na kĩndũ gĩgwĩtwo Arap Mesoi. Ĩ, na Ĩyo nĩ nyeki ĩkoragwo thĩinĩ wa kĩndũ gũgwĩtwo ngano. Yes. Ĩkũraga ngano-inĩ na nĩ ihuanaine na ngano, na Amiran nĩ tũrĩ ndawa yayo. Ndawa ĩtagwo Kiboko Super, na ndawa ĩyo nĩ ĩthuranagia, ĩkoraga nyeki ĩno ya Arap Misoi ĩgatiga ngano. Ngano yaku yarĩkia kũhandwo, after that wetagĩrĩra ngano yaku ĩmere, na yarĩkia kũmera tugaga thutha wa ciumia 3 4, hau nĩ ũkaga na ndawa ya mbere. Kĩrĩa kĩgiaga mũrĩmi mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo ria, na ria ngano-inĩ thĩna warĩo rĩtingĩrĩmĩrwo na moko kana macini, no rĩhũrirwo ndawa, na nĩho Amiran tũgoka twĩna ndawa kadhaa iria ũngĩhũthĩra harĩ kũmina ria ngano-inĩ, tondũ ria nĩrĩo rĩrehaga competition, rĩkarĩa irio iria cingĩrĩirwo nĩ mũmera, mũmera waku maciaro maguo ũgacoka thĩ. Na nĩ ũndũ wa kĩndũ ta nyeki, twĩna ndawa ĩretwo Kiboko Super. Kiboko Super yũragaga nyeki ngano-inĩ ĩgatiga ngano. Na still ngano-inĩ nĩ ũkoraga kwĩna ria rĩa mathangũ mariĩ, ria rĩa mũthemba ta wa materere na mahuti maya mangĩ tugaga marĩ mĩigua, chong'e. Twĩna ndawa nayo ĩngĩ ĩretwo Arian. Arian nayo yũragaga ria rĩa mathangũ mariĩ. Ndawa icio cierĩ ciekĩrwo mbombo-inĩ ĩmwe cikahota gũcagũra, cikoraga ria cigatiga ngano. Na ndawa ici nĩ ũndũ wa gũtuĩka nĩ ũrona nĩ nyingĩ, harĩ ndawa, harĩ kĩndũ twĩkĩraga gĩa gũtũma cingĩrane nĩguo citikaregane. Nĩ kũrĩ nĩ tugaga nĩ cigĩaga na kĩndũ gĩtagwo antagonism. Nĩ tũrĩ product ĩtagwo Superlink. Ĩyo nĩ ya gũtũma ndawa, ndawa akorwo nĩ ndawa ta icio ithatũ inya, ciekĩrwo mbombo-inĩ ĩmwe ciothe cigakorwo nĩ ciraiguana. Koguo harĩ ndawa ici ciothe ũkĩhũra mũrĩmi wa ngano ũtũmĩrĩte product ĩno tũreta Superlink, nĩ ĩhotaga kũmũteithĩrĩria kwaga gũkorwo na spray maita maingĩ. Ngano kuma yamera nĩ ĩrĩ thũ nyingĩ mũno ya tũrũgi tũtũ twendaga tũrĩaga mĩmera. Kĩndũ kĩa mbere nĩ cutworm. Cutworm nĩ ya gũtinia na ĩtinagia kamũmera rĩrĩa karĩ kanini. Ngano still nĩ ĩrĩagwo nĩ kĩgunyũ kĩngĩ gĩtungu gĩtagwo Java grub. Na ngano still nĩ yendetwo nĩ ũme. Ũme wa ngano wĩtagwo Russian aphid. Hau nĩho ngugaga rita rĩa mbere no macoke ũka na ndawa ĩretwo Pyrinex Quick. Thutha wa kũhũra ihũra rĩu rĩa mbere, tũcokaga tũgeterera kĩndũ ciumia 2 3 nĩguo tũke na ndawa cia mĩrimũ. Na hau nĩho tũkaga na ndawa ya mbere ĩtagwo Orius. Orius nayo ĩrũgamagĩrĩra kũgirĩrĩria mĩrimũ. Ndũngano nĩ yendetwo nĩ mũrimũ wa rust. Na rust ĩkoragwo ĩrĩ mĩthemba mĩingĩ, nĩ kũrĩ stem rust, nĩ kũrĩ leaf rust na nĩ kũrĩ yellow rust. Rust icio ciothe cirĩ mũgũnda cirĩaga ngano cigathũkia maciaro. Koguo no tũngĩũka tene kũgirĩrĩria, hingo ciothe tugaga tũgirĩrĩrie nĩguo tũhote ngano yaku ndĩgatuĩke ĩgũkorwo ĩkĩ recover. Koguo ũka na ndawa ya mbere ĩrĩ Orius, na Orius tugaga nuthu rita ĩthiaga 1 hectare, koguo rita ĩmwe ĩthiaga 2 hectares. Na Orius nĩ ya mĩrimũ. Still stage ĩyo after wiki icio 2 wiki 3 nĩ ũkoraga still no ĩrarĩo nĩ wadudu. Igunyũ ici no me still no cirarĩa mũmera ũyũ. Hau nĩ tũrĩ na ndawa njerũ tũrarehire ĩretwo Buffalo. Buffalo nĩ ndawa ya igunyũ na ũme. Na stage ĩno still nĩ njega mũno ya gũka na foliar. Ũngĩririkana harĩa kabere nĩ mũkwĩrĩtwo ũhoro wa Agromaster. Agromaster mwerwo nĩ control release, wahanda nayo nĩ gũikara mĩeri 3 tĩri-inĩ. Na koguo nĩ kuga ndũrabatara gwĩka top dressing. Koguo kĩrĩa gĩkũhota gũgũ-save haha nĩ kĩndũ gĩtagwo foliar fertilizer. Na haha ũkĩrora rita rĩake nĩ ũgũka na foliar fertilizer twĩtaga polyfeed. Na ngano nĩ yendete nitrogen mũno. Tũngĩtua kuga ũhoro wa polyfeed, polyfeed is balanced, ĩna irio ciothe mũmera ũrabatara. Na nĩ ũndũ wa gũtuĩka ngano nĩ yendete nitrogen kwa ũingĩ, nĩ ĩteithagĩrĩria gũtũma mũmera ũcio ũrute tillering. Tillering nĩ kuma hwang'a nyingĩ. Harĩ fertilizer ĩngĩ twĩtaga super nitrohumus. Nayo super nitrohumus nĩ ya gũtũma ngano wa wiki stage ĩyo ya vegetative ũgakora nĩ yagĩa na rũhuti rũingĩ. Rũhuti rũrũ nĩruo rũhotithagia ngano ĩgĩkinya kumia ciongo, ĩkahota kuma ĩna kĩongo kĩnene. Kĩrahota gũkua grains nyingĩ. Rĩu nĩ ihũra rĩa kerĩ. Then hau nĩ ũndũ wa kũrĩkĩrĩria, ngano yaku ĩgĩkinya kumia kũrĩ stage twĩtaga booting, haha ĩkambĩrĩria kumia kĩongo harĩa ĩimbagĩria. Hau nĩho tũkaga tũgoka na kĩndũ gĩa gũtũma ĩihũrie kĩongo kĩu wega. Na stage ĩyo nĩ very sensitive, nĩyendaga gũcungwo mũno. Stage ĩyo tũkaga na ndawa ya ũme na igunyũ. Harĩ ndawa twĩtaga Asta Extreme. Ũme nĩ ũthũkagia ngano na rate ĩrĩ igũrũ mũno, na nĩ ĩtũmaga ngano ũgakora handũ mathangũ maikare mahingũkĩte, maraikara mekũnjĩte. Na nĩ kuga ithangũ rĩu rĩkũnjĩte nĩ kuga rĩtirathondeka irio cia mũmera. Still stage ĩno ya ngano ĩkĩgĩa kĩongo, harĩ ithangũ rĩkoragwo rĩriganĩtie na kĩongo rĩtagwo leaf, flag leaf. Rĩu nĩ ithangũ rĩa bata mũno, nĩ rĩendaga gũcungwo mũno. Hau hendaga gũka na ndawa ĩngĩ strong ya gũtũma kĩongo kĩu gĩtikahutio nĩ mũrimũ. Ndawa ĩyo ya mũrimũ tũkaga nayo hau ĩtagwo Othero Top. Othero Top tũngĩtua kuga still nĩ ndawa ĩngĩ tũngiuga njerũ ya Amiran, ya kũgirĩrĩria mũrĩmi wa ngano ndagate ngano yake, tondũ stage ĩno ya kĩongo ũngĩmeci na kĩongo kana rĩrĩa yambia kũgĩa na ciongo ĩnyitwo nĩ rust, nĩ nyihagia production ya mũmera waku na rate ĩrĩ igũrũ mũno. Na nĩ ũndũ wa kũihũria ciongo icio, nĩ tũrĩ fertilizer twĩtaga Multi K. Multi K ũrĩa ĩkaga nĩ ya gũtũma kĩongo kĩu kĩa ngano, grain yothe yumĩrĩte yume ĩrĩ ndungu. Na nĩho ũkoraga mũrĩmi hau nĩho amĩkaga difference ya ũrĩmi wake wothe. Koguo ũrĩmĩte ũguo nĩ ũgũhota gũkorwo na maciaro makũhota kũrĩha ũrĩmi ũcio waku, na ũkorwo ũrĩmi ũyũ waku nĩ biacara. Twĩna ibuku tũthondekete rĩa kũ guide mũrĩmi nĩguo ndakahĩngĩcĩke hapa na pale, nĩguo indo icio ciothe ndagweta, kũrĩ kinya itanagweta, ahote gũciona through, na still akahota gũthiĩ through, athiĩ indo icio through kabuku-inĩ kau, nĩ akũhota kinya gũtũhũrĩra thimũ harĩa ataranyita tũhote kũmwerethea. Na nĩ wega mũrĩmi gũ seek advice. Advice nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na gũ seek advice kũrĩ andũ arĩa maramenya ũhoro wa ũrĩa areka. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0732 458 924. Ĩyo nĩ namba ũngĩhũrĩra mathaa ma wĩra, na nĩ ngũhota gũgũteithĩrĩria harĩ ũrĩmi wa ngano na mũmera ũngĩ ũngĩkorwo ũkĩrĩma. Ndĩrenda gũtaũkwo ũhoro wĩgiĩ mbegũ ĩno. Twacira na twauga mbegũ nĩ ĩmwe ya ikĩrio haha. Nĩgetha mbegũ ĩno ĩciare mbegũ ici ciothe rĩu ci haha, ici ciothe, ici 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 makĩria ya kĩbaũ, hihi nĩkĩ mũrĩmi ũyũ ekĩte, kana nĩ miujiza ĩrĩkũ ĩhũthĩkĩte, bwana Nguyo? Nĩguo mũmera waku ũhuane ũũ, nĩ kuga mũmera ũyũ nĩ mũhũnu, nĩ ũrona irio cia kũigana. Tondũ ũngĩaga irio cia kũigana, ndũngĩhota gwĩka atĩa? Kuma ũũ. Kũgĩa ciana ici ciothe. Na nĩho fertilizer ĩno twĩta Agromaster yũkĩire. Mũrĩmi ũyũ nĩ ũraigua nĩ ahũthĩrĩte kinya Brodeka ya gũtũma mũmera ũcio ũmere ũrĩa kwagĩrĩire. Na still woka nĩ ũhoro wa fertilizer ici ingĩ cia kũra mathangũ-inĩ, nĩ okĩte na fertilizer ĩno tũreta Polyfeed Multi na, na nitro, super nitro humus. Na akarĩ rĩu akĩrĩkĩrĩ nĩ oka na Multi K, nĩguo ciongo nacio cigoka cihũrĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Ah, nĩguo ĩno weta Agromaster rĩ, ĩgũkorwo na gĩthimi kĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩa twĩtaga NPK kana? Agromaster ciothe cikoragwo cirĩ NPKs. No hakinya nĩ ngano, nĩ twĩna formula ĩrĩa ĩhũthĩkaga ngano-inĩ. Nĩ ĩrĩkũ formula ĩno? Ĩretwo 2032. Cokera rĩngĩ. 2032. Ndacokia ngatho, bwana Nguyo, na mũgĩkinyĩre o hau, na wagĩcoka kwanyu ũngĩingeithanĩrie. Nĩngũmageithia. Asante sana. Kegĩkũmbũri kĩu nĩ gĩaku na gĩkĩ kĩngĩ, na wĩna magũrũ momũ mũno, Nguyo. Mwĩte Nguyo wa Amirana nĩ arĩkia gũtũtarĩria njĩra njega ya kũrĩma ngano na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Formula ĩyo yothe rĩ, ĩ hihi nĩ ũramĩbatara? Ũgũthiĩ thĩinĩ wa Agrovet ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, ũthiĩ uge Nguyo aratwĩrire atĩrĩrĩ, tuoka haha tũnengerwo tũbuku twa Amiran nĩgetha tũhũre thimũ na nĩgetha twaranĩrie na andũ arĩkũ a Amiran, na ningĩ hote kũmenya wega ngano yakwa ngũmĩrĩma na njĩra ĩrĩkũ. Ndikuongerera ũndũ ũngĩ, njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ, tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete, Mũgambo wa Mũrĩmi. Twaririe gũkũ ngano ti ngũrũ, koguo kĩrĩa ingiuma nakĩo gũkũ no tirarĩ tirarĩnji. Rĩu nĩ ndainũka na kĩndũ gĩgwĩtwo na ndũnahoria ngari mama ma betiri ĩrĩa yathira, Ngai, na nĩguo rĩu mwĩ kũrĩa tũrĩ, Ngai, na baũrũ wetoro gũkũ ngano-inĩ. Baũrũ, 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 ũnyariraga nĩkĩ?